Kata siya mwanya mwiroleri ne taingira bini wangisi mjegi ya katoto ne hoku kwiri teatri togo kwa utena mwagani na mwagani bito ni shabiki shabiki umwe tuende temuno woku kwa yuko tv ni todo ni shabiki ule ya utatutiga nageria na niwe wakita kuruga mirira aria aki thino wa studio na ne toko menyana na ake na tukigwe kulia oimete na thudho shiori agitu hekaru kano kanini kegie ushabiki wake na agitu ilio leo ushabiki muteithetie na togo bika nego shoka agitabule mashabiki maria magi na muno makiria atabule register na agitu tie nyebo shiga na una eta kuruthu mwagwa igie kero na ehaha jitekiria leo demu nyitio geni nina alie geto makobe pilot wa Eko TV muroli wa Mugikuyu Ruth. Yes. Ndagi ndeka. Karibu sana. Santi. Ngehoka kulewa ima niko yega. Muno. Na huko niko yega. Na ndake na ntodo wa kutu serera. Na lwe agia ni maana rugiru wano maka hago uka. Ndema. Uo kieteni. Ilio sito iti inora. Ndema. So karibu sana mita hapo ini eno yage kwe TV. Na nyape kuhe kanya. Oge idie mwirole liwa yage kwe TV. Mwirole liwa yage kwe TV. Gaibe kwa hari yore. Neni yo mothe dego kukitabura mashabik. Nova mreide mashabik. Yes. Ruthu mwagwa hige kiro tatuire ndo utabeta kumenye? Ruthu mwagwa hige kiro aimito ya kore ya Muranga. Ito rarita go hige kiro nyongo. Yes, asiarito ni asiari John Mwangi na Joyce Muthoni. Nigua? Yes, yes. Kore ya mwena wa hige kiro? Mwena mwena hige kiro. Hige kiro, oge kura hihi niki wona kana wadu maliko mau wona ga hihi no kono ni mamago mako kusiri hiyo gitu ika shabiki. O shabiki da kusiri hiyo ni kuigua do make kueto muno TV ni. Tafari la ini yago kenka kenka muno. Aduta Agnes Higa, yori yori wake mede, nani kaigua no nyede, da kueto no nyede kukoro de umwe wao. Eee. Yes. Eee, no hanga hanga ni leo dosyo kika kinya nila? Muno no kinyo nganga niyo kika domo. Yes, no kinyo nganga niyo kadeka muno. Eee. No niki giato mire kana niki ogi uga giato mire mudanya wa mwode oki otuweke atere uwe shabi kiyo tabura kwa mudanya na mudanya wa mwode niyo kita kwa Eko TV. Ngo siria ni kukoro de active muno na kukoro giro mirira tafarira. Ya. Na leke kuri atere ili. Ushabi kiri, adu ni maigua kutuweka shabi kitari odo mudo ya kome itagi muno ushabi kine kinya hiyo kare mwone kuruta wira waku. Hihi ogi rando ya mesira giongu ate. Mudo no gwifaga tondu tani wira wakwa no na ni wa saruni na ni hotaga riri itari bise ngakorogi andika yes na saruni yo eko saruni ekora yakwe kora go hari ya githura 44 githura 44 ya Kamete Road maybe ta baini muno customers ya go the hari ya mare ndigwa mire to ria turuta wira nake ya itago double touch ya saron githura 44 aha double touch saron maybe ta baini thank you muno na makigeithike na tatwiria tiriri he uto wiguaga ukaigua toraigua wega thiini waku ni tondu wa gutuika shabiki muno kwanza ukirwo ni andu ni makuigua ri undu ucio ukoragwo ugikenera muno ya no kaigua wega na mashabiki maria mangi ungimariria ungimatara atia nigetha ucabiki uhote gutherema wega bata no kwimenya ngo keep time mo kamenya so uri arathi na mbere no kahota gukoro gi comment maundu maingi nigo no kamenya gwifanga na wira waku yes na tariu ni tondu ndenda ukoro gitambura ni getha umetirie rwimbo rumwe ri kwenda kwamba ukuheka nyaga aka ukoro ugitambura andu aria me thiini wa register wana wamba tambura wega ri soke umetirie rwimbo ri tukimathakire twacokereria tutigwitambura aria me thiini wa Facebook ya yes yes so ugithie wona register ujire ni wamiona nigetha gwitikirie ukorwo ukimithoma ndamiona umuthi ni tabua shabik Monday edition register yandikitwo ni Agnes Ihiga hashtag ni utugi Esther Thathi Rasta Girl Sami Jaba ya wira Emily Johnson Mm-hmm.
Nia hida kana nia tarebi. Skoa meja. Dia muniu. Esther wa Jomo. Muraya Michael. Isurua kahua raini. Samido DJ Sirius. Betty Marsh. DJ Transformer. Edua Gakira. Grace Churu. Sige Daye. John C. Kegoa Mama Taraj. Susan Java Yure Mpore Wahuito. Kari Steve. Jeff Merode. John G. wa Bagaria. Maura wa Baire. Ken Adiwizi. Wajiro wa Sege. Esther Karaja wa Kairo. Daniel Jamhuri. Eunice D. Sarunis. Grades Sam. Liz Six. Malimo Ryoki. Irapo Kanabodi. Jemo Bridged. MD Brown Newton, Kid Karaja, Siro Siro, wa Muidori wa Murang'a, wa Boy Jimmy, Jose wa Juja, Kamau Taiga, Alice Rispa, Los Geduka, Joseph Muturi wa Kiamatheri, MCG Kiabothe, Anboro, Medesize, Liskamam, Eunice Gethogori wa Rodian, Skoanita, Anita Skoa Joki, Nancy Joroge, Innocent Sara, John Tesusi Boy, Monica Wakayore, Skumu Eneka Nyotu, Jogona Joka, Isaac M. Hope, Sko Nice, Yori Yori Wake Mede, Joy Mwas Nganga, Mwas Wamoge, Dennis Meriti, Jerry Wanyamiti, Soso Atwana, Mary N, Rafael Wamwero, Wamwere, Jenua Gedroi, Gesiri Kamura, Eren Nyakianda Juguna, Pastor Edith Gakera, Grace Getonga, Esther Degwa, Simon Wadagika, Tabitash, Titus Irongo, Gerard Mwene Kireyaine, Stephen Gedenya wa Kamune, Skokenya, Kagotho wa Hadege, Tonua Gedhunguri, Nyawe Kagach, Peter Wagoigwa, Agnes Ihiga. Wow. Ikarikirira hau nema urugetwa Agnes Ihiga aima hakwe gukoroda na. Thank you muno tondu agutambara register ona kame twaridia bega. Ndu kwenda uma utindike register ona rwimbo. Rwimbo ni rwa Paul Waigajo. Paul Waigajo. Gai wa mwanya. Yes. Mudogo to Ibra, tenegeriye Paul Waigajo, Gai wa mwanya, nigeza tutindike register muthenya wa umuthi. Shokereria rwitago gai wa mwanya rinito ni Paul Waigajo na nirwo tetirio ni mugeni witwa muthenya wa muthe ruthumangi wa igikiro thutha wa kurikia guthoma register ya muthenya wa muthe ya tabua shabiki Monday. Hebu tutagwita professor etago Emmy John arawita professor ruthumangi igikiro na agakena muno haya Agnes Ihiga ni yako geibia. Karibu sana Ruth Mwangi waigikiro ucio ni Lydia Muniu. Aya siko nice na age kugeithia muno. Ndageithika. Na yule mpole waigikiro. Kazi yako. Ni ya kazi. Ni ali haha. Na age tutwali bia wega muno. Aya siko ameja kaiga waigikiro ni mundu mwikeneri. Waiga wewe mundu mwikeneri. Haya hebu ndoge wanya dikira etago aya kenyone siko nice yule raiga geithia Ruth ni ageria guthoma register ako smart sana santi haya mundu ugwetwo na mundu ugwetwo riri na nitona message ya Kari Steve tiu kuri yathie on damiona ngeithia Ruth mwagwe ige kero muno no mwire karibu sana na ako smart sana ni adioro ro kefio kwa raha zake Uruni yangu hivya tumai Haya Nado ike muno wala atuwa dikira Grande Sam ni yako gaibia muno Santi sana na Okay Ado ni ike muno wala atuwa dikira Nopere dayari No nyende kukulia kiulia Nito dukule mudo Ukura kwa Uelira geria kutuika shabiki
na nyariga kwa nikia geka kwa mwadu haha ura kuirolera na kaiga nino nyende kutuika shabiki tarudu mwagwa hili ikiro podo siole uke muta alatia ni ate apati weka nika da atuika shabiki patano wakoro enadhimu na kaigira oni rai na katuika wago vigo comment wako usti bisa kefidiga kenga kenga aga koro wage comment muno muno na messages ya kene kwa pia kutomu Sawa, tera dudu mwangu hige kero agaibie kasi Zeli yule mpole, uraanja ni kero wakua Na, ni atelele He, utaidio okiuga kana umidio okiuga wonete Kuhito kila gotweka shabi kiwa wamudenya Muno muno ginya atari ukoga idereli ya wera ine Ado makeda kumenya hakuni ha Nona magoka maga kuirade yaku yule TV ine Deigwa saruni yaku ikego wetuo Yes, ita ideti ya muno muno Kogo kosha bikini ugundaga Yes Na idere ya hihi muse maniti mwema shabiki uigua gaate ya Kuigua wega todo ginyare mwe mudu enaga dhina ni manyita na girira Yes, no kaigua ukenete muno Kogo no uge ushabi kitu lihaza Asa, ni utaina na gia muno muno Ni chukulia dume dhino wa Facebook yaku kana hii dhimo yaku Na todo mudhenya omudhe ni mudhenya wago tabura mashabi kire No nyende utabura mashabi kima kwa kire kweto kila dhimo yaku Kenyabe nyabriria na asiyadi ya kwa Ni John Mwangi, my mom Joyce Muthoni Na kana kwa ya nyede temuno David Muigai Gye kore ya gidagara primary boarding ye Muranga Kage idheke muno Na my sister Caroline Mwangi ya kayoreka na nyina wasiro Kayore kona kia diirato My brother also kwanza ya kujere tadi mwete muno James Musoki ya utawara hali ya suitors Aki ya diaka jana customers ya keme ukorome rido muno Liguo Yes na Gibson Joroge Na mutumia wake na tuwa natu wake magaizike muno Na brother ya kwa first born Samuel Irungo Agaizike muno Fredis ya kwa animase Adishi ya Mungai Waseke Na Simon Kei Karioki Na Kenya Dewiz Animboro Joseph Muturua kia Madheri Josewa Juja Agnes Igandera mwona muno muno Maria Dereja Nancy Joroge Nyox Mwari Waga Theru Yori Yori Waki Mede Siro Shiro MK Joyce Mso wa Mwagi Na my cousin Mugore, Mugore, Joyce Mugore Usi uginya hidi yari haro, ni haro, ni haro, ni kwa wakaku mugeibia Nori wageibike muno Skuwa saba saba, yule mporo waige kiro Na ide wasiro, gige Beneza, Karajoyo Edwin Kibuja, ekure ya Daraka nidi ya geidhike muno, nosio nake ni haro haro Nake ya geidhike muno Yes, yes Hei mudu wa jira ati gwiri ati rito wale ya kia nili gozo kaguo Emily John Agara wale zo makahora muno Ia kwira ati riri, wakita mani jistari gini Rito wale ya kia ni Dere gozo kire Ati nika na ikaibie kawega Nah, Emily John, kita aku nak degi mono. Nah, emu dua ika teri. Esok aja mu, dokey aku ragu kuli emu lemu. Aku ika teri. Ati jiri oleh aku maju. Jiri oleh kiri. Naka ika teri. Eh, tu metu aku terima baru tawira natuoli. Ati itu dah jiri aku mono. Neto ke neto tume nakare ya. Oh, tu ke Woko double touch. Double touch. Yes. Si wajimu, mire to bedo ko tuwo go toke kada double touch to ke soka to ina jiri eyo. Aya, ni ndo wa go ke tide ka asio na wa gitabura to ndo ko sokere ya rege. Uko ndo tumata kire reboro reko. Dema roa Jane Muthoni geri ya rege. Jane Muthoni geri ya rege. Yes. Sawa mudo ko toy bra angikoo ni to hariri ri borwa tin mudoni tikire ri bogeria ringi nigetha tugititike naruo mashabiki asio mata bro ne Ruth Mwangi Mudoni na niruo tuwe teidio ni mugeni wito wa mudanya wa mudhe
ni tondo wa gukorwo tugikiumagaria acio atambura kwitukira kugerera Facebook yake haria ekwirite andu ni aroka guku na andu makimwandikira na tuthite na mbere wega na tabarira ya gukengekenga tambua shabiki Monday edition twina Ruth Mwangi wa igikiro na no nyende gukuria kiuria Ruth tumenya atiriri odo ni uri garama ukiuga garama nene mundu ya gutika shabiki ni iriku garama nene ya gutika shabiki ri tuge ni guthie muno rege okoro mundu na tondu no amya no nginyo thi ukanyitanire nake rege okoro we wire ni no na no nginya we sacrifice Na kwa gwo riu shabiki yake kaundu no nginya munyitanire na hihi garame ge yago ikorwa ati no nginya wibange wira ubange wira no ubange tafarira teno nigetha ugakorwo wi shabiki ukanyitaniria ciothe niguo na kahinda gaka ni ndiramenya ni uri hihi andu a family yanyu kana ni uri arata ona ko hi matire Facebook ine kana matire WhatsApp ine yaku okay ni uri na arata ugere gutambura na tondu ni njui ni ukumerite ni uroka guku ri ndukio kanya gaka utambure family na arata aku yaku family yothe ingitambura ni family ya Jof ya gwitu gicagi niguo ngeithia kairitu ke yaha kareto Vero ni karathumbura muno ngeithi Vero ngeithika gutukarani Aris Rispa na Gertrude Paul Mwangi Wagui wa Mwaura na Joy wa Masaria Lilian Maina Biniki Kwaboka na Karo Rinda na kazi ni yako wetago wa Boi ageithike muno e githurai na Mary Hope na kana gake muno na Annette Mama Shani hau wira-ini aruta wira wa thoko ageithike muno na tuiretu twake tuothe Mama Kareb na Gaceri na Kareb othe mageithike muno na kazi ni yako wetago Siro e Kasarani Regina na Almase na Rea ya na Beth Wagui ani kuwa F45 na Bessie Teacher Patrick Nancy Wajira na Grace Moi na Jeff Keateka wa Brody asi ako jeta na kende mugaithia muno muno agaithike muno atiraga da kumugaithia dikona kai ese wa kona kene ya kugeithia muno na he na mundu ngi ya to chugo na waru thuri asio the ne ma kugeithia muno muri go to Lucy blessed jike kia budi nage aike muno mara kugeithia na no atero kora kuria githure kia 44 na nigetha gukenera shabiki no wethe andu moka hari githura makaiga atiriri we ni kuiguaga wa iko tv na kaundu ka ga gukenia andu ari me 44 ri tamaerire wega meguka atia nigetha ndu no ona no mede kugeithia mundu ugite gukuwa iko tv wagenda gukabangiuka atia Mundu atuge akiuma na taoni ekoya ngari cia 44 kana Kahawa West aimire hau haitu hetago lista kana stage ya soko farafara ya Kamiti Road waimire o hau saruni ya kwereo hau farai-ini double touch ni ukumiona kana namba yakwa kahurira kamuoya hau farai-ini yes na kuri mashabiki mambiririe ushabiki withie ta rathia kimenyekaga no atana menyeka wega biũ rĩ agĩcoka akĩona kĩũndũ gĩa gũtũma akue ngoro ũndũ ũcio hihi he kiugo ũngĩmwĩra
no kumumiriria undu wothe ri ndwagaga mathina maguo bata no kwihe hinya na kuhoya ngai makiria niguo yes na murata ukunyitira guoko agikwira agira mundu umwe ndehagirirwo njira ndoro wa mutambura yetagwo Alice Mungai na kana gake getagwo Ri na gasista gake yes agaithike muno na nigukena ni kundehe niguo yes amenya ndikore para nah nih kan bata ndugakue ngoro tondu naguo ni uri umithio na undu wanda gukwariria hihi angikona ati no nyende utwire wathi kwa Facebook mundu akwandika ati ni haha ngiwonekaga na hihi namba ya thimu angikorwo ni uri namba ya thimu ungicea na ithuĩ no nyende tukumenye makiria namba ya hakwa namba yakwa ni 0730 630 103 na Facebook mundu enda rĩu nĩ kũrĩ andũ marenda gũtuĩka murata waku thĩinĩ wa Facebook ũrĩa megũkora wandĩkĩte Facebook Facebook ndĩ ĩtagwo Ruth Mwangi wa Igĩkĩro nĩ ũkonaga bica gakwa hau koguo wathi Facebook wandĩke Ruth Mwangi wa Igĩkĩro nĩ egũkuona na ndũkĩarĩrie macambĩki a team Makope Pilot nao ndũmĩrĩri ĩrĩa wĩnayo ĩgiĩ macambĩki metagwo team Makope Pilot Makope Pilot ingĩenda kũmomĩrĩria tũthiĩ na mbere na wendo ũcio twĩ naguo na ũnyitanĩri na gũteithanĩrĩria mũno na kwendana yes atĩ mũndũ agĩaka gathĩna nĩ tũkũhota gũteithania ona akĩaga kena yes agĩthiĩ nĩ Pastor Edith Gakera na mũrugeto Magi Muriuki aiga mũgeni ũcio nĩ mũkeni mũno mũgeithie ndakĩrĩka Magi Muriuki na ingĩ mũno maratwandĩkĩra no ndika nĩ ngũhota gũcoka thĩinĩ wa ndũmĩrĩri ici ciothe no no nyende ũtwĩre atĩrĩrĩ tũkĩhinga kana tũkĩrĩkĩrĩria rĩ o ũkĩroraga kana he mũndũ ũngĩ watigĩrĩra rĩ tũkĩrĩkĩrĩria ũkwenda tũmahingĩre na rwĩmbo rũrĩkũ mũndũ ingĩenda kũgeithia nĩ mũndũ wĩ haha raiga nĩ ndarigia nake etago Edwin Edwin Kefuja araiga atĩ nĩ ndarigia nake kũmũgeithia thaa ici nĩ ndagĩkwambĩrĩra ĩike aya ngeithĩria Ruth mũno ũcio nĩ Triple M Muraya aya asante sana na keciko wa menjari agekĩra ũhoro ũcio mũkonde atĩ mũgeni ũcio nĩ mũkeni mũno nĩ maraiga wĩ mũkeni mũno na ũtirĩ kĩndũ kĩega ta gũkena ĩndĩ ndikĩmeraga gĩkeno nĩ ndawa ya mahĩndĩ so niĩ no ngũcokerie ngatho nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũka nĩ tondũ o taguo gũkwĩrĩte tũkĩambĩrĩria nĩ atĩ ageni manetererwo no makaga gũkinya koguo gũkinya gũkinya gwaku gũkũ rĩ nĩ kĩrathimo na niĩ ndakena mũno na nĩ warũgamĩrĩra macambĩki wega mũno mũthenya wa ũmũthĩ na ngehoka atĩ ona ũrĩa ũgoka mani no akamarũgamĩrĩra wega so thank you mũno na mũthiĩ na mbere gũtũũria wendo ũcio wacemania na macambĩki mangĩ na kũu arĩa hihi tũtarĩ twacemania ũmere nĩ ndĩmendete mũno na nĩ mangenagia nĩ gũtuĩka cambĩki ya tabarĩra ĩno ya gũkenga kenga rwĩmbo waiga nĩ rũrĩkũ tũkũhingana naguo tũkũrigia na rwĩmbo rwa Grace Mwai Grace Mwai wĩtagwo marĩtwa yes thengiĩ mũno niĩ nĩ ndakena na ngai agĩ kũrathima ĩgũka ndĩkĩrĩrie tabarĩra nĩgetha tũkĩhinge na rwĩmbo rũu rwa Grace Mwai mwĩroreri nĩ twakena mũno na twacokia ngatho nĩ tondũ woguo wetĩkĩra gũtwĩrorera kuma rĩrĩa twambĩrĩria tabarĩra mũthenya wa ũmũthĩ nĩ twatirithania wega ikinya gwa ikinya na wamenya atĩ rũciũ rwaku nĩ rwega gũkĩra ũmũthĩ ũmũthĩ yuma tabua cambĩki Monday na tũma nũgeni gwĩtwo Ruth Mwangi wa Igĩkĩro nĩ kũrĩkĩrĩria tũrarĩkĩrĩria no nĩ atĩ nĩ ngwendaga gũkũririkania ndũkariganĩrwo atĩ he thimũ tũrahũra nĩgetha ũbuko gĩtĩ gĩa gũtwarwo kũrĩa mwena wa Thagana Makutano nĩ andũ metagwo Emmaus Property na thimũ ĩno ũrahũra nĩ ĩno ndĩrenda gũkũnengereria 0710455421 0710455421 mwana wahũra thimũ ĩyo
ma ni uko amukiro na gatho no kibuku gitigiaku uge ati ndireda guthikuria muna makutano mweri no gweri na nyanya mweri wa November niguo mugathi kunengererio title deed cia kuria Emmaus property joke joke kamweke gaka gucokeria andu gatho kimya kieto kukumagia o sade ginyage muthenya waira ribo litago ni utugini ro kwale tondu kivotirwo kuria kwa Facebook ya mundu witago DJ Covenant na nimwikite wega muno mashabiki makwa ni tondu wa kuvutira na rwimbo ruru rugatuika ruhotani ruhotani ucio no njugire ni witu ithuothe nie nawe shabiki wakwa we wendete nyimbo ciakwa na we wendete tabarire no yagu kekekeka asanteni sana Ngai wa moyo aromurathima na mukiririe wendo ucio tuthie na mbere gwika wega na Ngai no arithurathimaga njokie ngatho kuri mundu ugwitwo Lawrence Thiong'o na ungi ugwitwo Ibrahim Muchiri twonane rucio thaa inya nginyagia thaa thita thiini wa tabarira ingi ya gukengakenga Tuesday edition ruth mwagwiigi ikero thank you muno magicoka kuria double touch tugeithanirie muno na ndakena muno ni kanya kau Koiki ungiheo kanya ta kau. Niguo. Yes, ndacokia ngatho muno. Karibu sana. Asante. Thank you muno. Mundu gutoi bratu higira na rwimbo ruru rwa Grace Mwai maritwa.